Neguo riri nä ikereka rä a kerä neguo tå thiä na mbere na kå menyithia mohoro marä a tå kå harä rä irie hwainä å yå wa å må thä. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ kuma wadi ya Kinoo Kiambu nĩ ũtabanĩtie igongona rĩa mahoya rĩa kũrathimithia itũra rĩu. Nĩ igongona rĩrekinyĩtio nĩ mũingĩ o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte gũkũ atungatĩri onao marĩ a kwĩyũmĩria. Name Jehovah, have your way in the name of Jesus. We give you glory, we give you praise. Nĩ mahoya mararehete hamwe mũingĩ atungatĩri na atongoria kuma wodi ya Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩrĩ igongona rĩa mwanya rĩa kũrathimithia mwaka mwerũ wa kĩrathimo kũrĩ o. So I want to speak over this land that whatever sacrifice that has been played, whatever evil sacrifice that has been done over our land, we want to declare that this day we are sanctifying our land by the blood of Jesus, and we declaring that from this day the land of Kinoo will begin to produce goodness. Mnajua rais wetu wa nchi hii yetu ya Kenya alipochaguliwa rais mara ya kwanza, hata yeye alijua si kwa uwezo wake, ni wa Mungu. Amen. Na akatuonyesha kama viongozi wenzake ya kwamba lazima tumheshimu nani? Mungu. Akapiga magoti mbele ya mataifa yote na akasema, mimi najua si kwa nguvu zangu ila ni kwa nguvu za Mungu. Amen. Kũringana na mũjumbe wa wodi ĩyo Samuel Kimani Wanjikũ, nĩ mokĩte hamwe kũhoera thayũ, kĩrathimo harĩ mũrutĩre wao wa wĩra hamwe na ũgitĩri wao. Mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya tuma na mahoya ma itũra ritũ na wodi ĩno itũ ya Kinoo. Niĩ ndĩ ta MCA wa gũkũ Kinoo, tũnyitanĩire hamwe na atungatĩri othe a gũkũ Kinoo. Tũrabangĩte tũgĩe na mũthenya wa kũhoya na kũhoera wodi ĩno itũ tũkĩanjĩrĩria mwaka ũyũ. Mwathani atutongorie thĩinĩ wa maendeleo marĩa mothe tũkorwo namo na thayũ, na itũra ritũ twarihoera thayũ, na mũno makĩria ũhoro wa wĩici na ũitĩkathi wa thakame ũcio wothe twaũrega. Na uma mũthenya mwega na mũthaka tondũ andũ nĩ moka kwa wĩingĩ na twahoya na twetĩkia Mwathani nĩ atũigua. Nĩ mahoya marĩtabanagia o mwaka ũkĩambĩrĩria mweri wa mbere thĩinĩ wa kiumia gĩa gatatũ. Tukasema kila mwezi wa kwanza wa mwaka, Jumapili ya 3 itakuwa ni siku yetu kama wodi ya Kinoo. Tutakuja hapa, haijalishi wewe ni Mkatoliki ama wewe ni Mpentekoste ama wewe ni Muanglikana ama wewe huendi hata kanisa, sisi wote tutakusanyika hapa juu sisi wote ni wana wa Mungu. Tuite Mungu aishie milele na tumwambie abariki Kinoo yetu na abariki jamii zetu na abariki biashara zetu na abariki makanisa yetu na kazi tunazofanya. Amen. Nĩ igongona rĩrehete hamwe mũingĩ kuma mwena wa Kinoo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩrĩa rĩa kũrathimithia mwaka wa 2019. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV rĩrĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩa cukuru wa mũthingi wa Kinoo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo. Wahu ona nĩ ndĩrakĩrĩ thĩinĩ wa mahoya macio na no akĩona mbica ĩkĩrĩkĩrĩria na no akĩona njoete moko igũrũ ngĩhoya. Nĩguo ndĩakwĩrire nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ gũthathaiya watheru nĩguo nayo agĩthiĩ na mbere na kũrathimwo. hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Gĩturu Kandara kaunti-inĩ ya Mũrang'a ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩikaro thutha wa mũciĩ wao kũhiana gũtuĩka mũhu na njĩra ĩtaramenyekana. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ mĩtino ya mĩaki nĩ ĩkoretwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene mahinda kwa mahinda, gũkũ mũingĩ ũgĩikia rĩta na kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ na ihenya ũrĩa kwahoteka. Ndĩratengerire ndakinya gũkũ ndĩrakora mwaki ũihũrĩte nyũmba, koguo ndingĩrahotire kũingĩrwo na mũrango-inĩ wa table room. Koguo rĩrĩa ndĩronire mwaki ũrĩa ũhana ndirĩ kĩndũ ndĩrahotire ona kweheria ona kĩ tiga o mĩtũngi ĩrarĩ nja. Mwaki ũcio nĩ ũragĩcinire indo ciakwa ciothe iria irarĩ nyũmba ĩno, indo iria thũkũmĩte nginya ngĩgagĩkinya mĩaka-inĩ ĩno. Tũramaka mũno tũkarigwo
gutire o mweri tutaraigua miaki ta 5 na ni undu tungiuria nie ta mundu mukoragwo maundu-ini ma muingi turenda kuria thirikari riu ingirire maundu maya. Tugethie na mbere o riboti-ini ici ciegie mitino ya mwaki ni ati indo cia muigana wa mamilioni ma mbeca nirahire hwai wa ira thiini wa tauni ya Narok thutha wa mwaki kwirikana gututhuka nduka-ini imwe ya wendia wa mbao. Thutha ucio urakorwo ugitherema nduka-ini ingi. Gukire uguo gutire mundu uragurarire hindi ya mutino ucio kuria riu maabitha a borithi marathie na mbere na utuiria wa mutino ucio. Kama sisi wananchi ndio tumeshirikiana, hii moto ingekuwa imemaliza hii manyumba yote. Kati sasa unaona hata vile unaniona hivi niko mbichi. Tumeangukia kwa shimo, tukichota maji, tukimwaga kwa manyumba. Tugethie riboti ingi ni ati thutha wa muingi kuma itura ria turuturu gukorwo makigumirwo ni ndutu guku muturire wao uri wa thina, riu thina wao waya guthira. O ni thutha wa murugamiriri wa atumia bunge-ini ya kaunti ya Murang'a Sabina Chege kwirutira kumathomithia njira iria mangihota kwigitira kumana na kugumirwo ni ndutu. Mwandiki wa mohoro Irungu wa Mwangi ni atuhaririirie riboti ino. Ni mwena wa Turuturu kigumo kaunti-ini ya Murang'a kuria aikari amwe maikaraga muturire wa ruo na thina, miikarire yao ikionania uria mahatikitwo ni yukia. Kwina andu mahinyirikire tondu wa ndutu na tiritari turia mbere guka guku no nitwendaga gucoka gucokia makinya turoni kira tumandu tukoro nyingi. No riu mitangiko yao yahota gukinya muthia thutha wa murugamiriri wa atumia kaunti ino ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege kuigua kigiriko kiao na kumateithiriria ati o itura gukorwo na thukuru special tondu kaindeni aka tuga ni special ni ta kirathi kimwe andu maturaga matire na skills gutire na arimu aria ega guthomithia andu acio tuga ni special koguo he bata turore ona curriculum itu no njeru turi nayo niguo ciana iria special nao magie na handu to tari guku gwitu gutire thukuru zongiuga ya boarding ya special na iria special cigoro muno ungithio na tathika na itura-ini guthi gukora thukuru iria iretwo ni special ni kirathi ta kia nathari na mwana ucio ndakuraga ikara goro hau no tukwenda nginya tugie na arimu aria mena skills cia guthomithia ciana icio special mwana ucio akagimara ari mundu wina githomo giake na no hote nginya guteithia nginya family yao. Aingi aria magri na ndutu mari na murimu wa meciria na Sabina Wanjiru wa Chege ni ahinyiriirie thirikari ya kaunti gukorwo igiteithiriria aria mari na wathe na gukuria matura maya. Kuciano na cases iria ciha nyingi cia andu mari na uhoro wa murimu wa meciria twaheana ndawa muthenya muthenya twathambia ndutu ni mekwenda mundu wa kumaroraga. Wakeri twaranirie na marigitari aria meguku thiini wa dispensary teno twari twita kaunti ya Murang'a tungihota kugia na ndagitari wa meciria ugiuka na tungate andu aria meguku ngoro ni horo wa ndawa iria itangioneka guku locally tumenye ora tungihota gucaria ndawa andu acio mateithike amwe ni akuru amwe ni ciana nini na ngwiciria tungihota kumanyitira na maheo ndawa wega. Oho ni oritie community health workers gukorwo makirumbuiyo ni thirikari niguo mahote kuingira matura guteithiriria aria mari na ndwari ngurani. Aikari aria mateithikite na mubango uyu ni makenetio ni wirutiri wa mubunge wao maugite riu ni makuhota kuruta mawira mao ma o muthenya. Aina Kimemia ni ndakena ni undu wa guka gikaro giki mwandirikana na kirai na karatu na mutu ne tutikuma na ne gukorega gutwara ya mama kauti ya mama ucio mahecimiwa na nginya aruti yake awira matikanage mbia miko yao. Nigokena twakena muno ni gutwiciria maundu mega na ni twakena na wira ucio murathi na mbere na kuruta thiini wa kauti itu ya Murang'a. Andu aingi matharikirwo ni ndutu guku no ni magaga mundu ngihota kumateithia makuhota kuma kuria micini nao nigetha makinye kundu magiteithikira. Handu-ini ha Ikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi. Waho wa Kamau iyo ni riboti yake hamwe na makiria no akiona uria andu mwena uyu magumirwo ni ndutu ici ngina giokona nema mundu ndarahota gukorwo agithie ni uria ndutu ici cimarite na no wega muno thirikari ikorwo ikirora aikari itura riri gutigirira ati ni makorwo magiteithika. Na hoto gakicokeria ngatho murugamiriri uyu wa atumia kaunti-ini no Sabina Chege ni undu wa kwirutira na njira nene gukorwo giteithiriria andu aya. Niguo na kumana na riboti yo ya mwandiki wa mohoro Irungu wa Mwangi twitikirie twambe tugukire metha itu ya wonjoria na mwandiki wa mohoro macigi wonjoria niwe wa Mbui wa Gakibe atumenyithie uria gwatinda muthenya wa umuthi. Thutha ucio Ken Maina ne gukorwo akigira mitambo-ini niguo akorwo agiturehera cigi mathako. Thie na mbere na guikara mitambo-ini.